Mathaa manini thutha wa thogora wa maguta kuongererwo kuria lita ĩmwe ya betũrũ riu irauma ciringi 211, kiama kia Andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ FKE kirauga mĩtũrĩre ya Akenya nĩ hĩndĩ hinyĩrĩirio mũthia-inĩ makĩria amu rĩera rĩa wonjoria nĩ rĩkũgagaya, ũndũ ũrĩa ũkĩte ona andĩkwo na Andĩkani matanahũmũka magoti marĩa marathiĩ na mbere gũceha icunjĩ cia mĩcara yao. FKE irauga ona angĩkorwo nĩ iranyita mbaru itanya rĩa thirikari rĩa kuongerera mũigana wa kĩgĩna gĩa bũrũri kũhĩtũkĩra ũngania wa magoti, ningĩ Akenya matigatindĩkĩrĩrio ruo-inĩ rwa wagi nokĩa. Working population are getting into a situation where they can hardly afford to meet the health, education, food and shelter needs for their households. The underpinning philosophy in tax management should not be taxing people and corporates into poverty. It should instead support many businesses and persons to increase their productivity and thereby enter into the tax bracket. Mieke ya mawĩra FKE irauga ĩrĩ ũgwati-inĩ amu kambuni na iganda nĩ ciraremwo kũiganania mathabu ma gwĩkua na ma kũrĩha aruti a wĩra. And when you are under the pressure of tax, which increasingly we are, then you have to look at that. And you cannot take in more people because you can barely afford to pay those that you already have in employment. The changes that we've seen in the world of work have made it very difficult for us to have permanent and pensionable jobs or people in long-term contract types of employment. So increasingly we are looking at short-term, flexible terms of engagement. Nĩguo gũkũria ũtonga wa bũrũri o makĩmenyagĩrĩra mawĩra ma mũingĩ, FKE iroria thirikari wa mbere macokie marĩhi ma magoti thĩ amu magoti maya no kũharia maraharia Akenya. FKE kiuga magoti mathiĩ thĩ onjoria nĩ makũhota gũciarithia umithio wao na toguo mahote kũrĩha magoti kwa wũingĩ. Wa kerĩ, thirikari ĩrute wĩra na mbeca iria ĩrĩ nacio ĩtige gwĩthũa harĩa tarakinyĩra. Wa gatatũ, thirikari ĩrutanĩria gũcokia wĩhokeku wayo kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kũnina wũitangi wa mbeca cia mũingĩ tabarĩra-inĩ citarĩ na kĩguni. We want to fund every item on the wish list. The reality is that resources are limited and we have to live within our means as a country. The government suffers from high trust deficit and low confidence by the citizens. The government needs to focus on delivering results in the programs already underway. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura.